Theophilus TV, Murata wa Ngai. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa jitagwo Kansura Jane Chege na ninie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Nakuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nanie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Lekei tuhoe. Ngai we Ngai, wewe wika niwe honanagia. Wewe wika niwe ukuaga maruo maitu. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ
cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, na ndaria kũhona, na ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte, ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia, ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ, ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Saitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ, magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana,
rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha wĩ Ngai hamwe na andũ aku arĩ othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona arĩ othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona we wĩ Ngai arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya o hau ũrĩ iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru o hau ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki wĩoheanaga thayũ he andũ aya thayũ aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo wĩoheanaga mwĩhoko reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya wĩoheanaga gĩkeno mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota na gwĩkĩra iratũ magũrũ mao ndametĩria hinya nĩ megwĩtwara aya we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya na ũnene waku reke wonekane ũtorania waku reke wonekane thayũ nĩ waku reke wonekane arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩama we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka ti therũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na arĩa matarĩ na wĩtĩkio ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo no nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru o gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete nĩkĩo ndambararĩria moko makwa ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka nĩ wega wa Ngai ũrathamaka nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ hinya wa gũtorio nĩ wathengio hinya wa gĩkuũ nĩ wathenga hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hinya wa ruo nĩ wathenga hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie na ĩkona ta ũgũkua thikwo o thĩ ĩno no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru thamakĩra mĩoyo ya athuri aya thamakĩra mĩoyo ya atumia aya thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ
angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamakari we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia no kagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe nawe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ mwĩhokeku, Ngai mũigua-tha na Ngai mũtugi. Tũgĩcokereria niĩ hamwe nawe wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma rũcinĩ, ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, thayũ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai nĩ mũnene, na tũgakena nĩ tondũ wa kũraha kiugo kĩa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana arĩ othe marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ, arĩ othe marĩ thĩinĩ wa online, YouTube na Facebook, arĩ othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Mwĩ karibu sana arĩ othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa hinya no tugi wa Ngai witũ. Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Ndiũĩ ũyũ hana atĩa na ũtariĩ atĩa, na nĩ wega kũrania ciũria ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ na tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ, nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wona twahoya nĩ tũgũcokanĩria tũranie atĩrĩrĩ, twakinyĩte Jeremia cigana? Twarĩ Jeremia 31, ũnjĩre twakinyĩte raini ya kaigana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Na nĩndĩrona ta tũkũhutahutia kũrĩa tũthomete, nĩgetha andũ macoke raini wega, na nĩgetha andũ maririkane wega, maririkane kũrĩa twarĩtie ũhoro wa ũrathi, kũrĩa twarĩtie ũhoro wa anabii a mathaara, kũrĩa twarĩtie ũhoro wa bũrũri, na kũrĩa twarĩtie ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Rekei twambe tũhoe, tũrie rũtha, na nĩgetha tũgĩtherithie kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ no Ngai gũtũhe kĩgongona kĩngĩ. Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, mũrĩithi mwega. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, Ngai kĩgongona kĩa ma tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona gwĩtĩkĩrwo nĩwe, ũreke njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha wĩra ũrĩa ngũruta ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Nĩ mĩeri 2.5 tũrorete Ngai kĩgongona kĩa ma, tũtakoretwo twĩkuo mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Reke igũrũ rĩerũ rĩtũririkane, nĩ tondũ nĩ twacokereria wĩra-inĩ ũrĩa wĩ witũ. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe, twahoya nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, twahoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ ũtũhete. Nĩ njũĩ nĩ wĩra ũngĩthinĩkanio nĩ mũndũ na meciria, nĩ wĩra ũtangĩtarwo tarĩ wĩra, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ wĩra na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ wĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, ona kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkũruta wĩra waku nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie Mwathani mwega, na tũtirĩ hĩndĩ tũgũcenjia kana tũgarũrũke. Nĩ kũrĩ andũ matĩkaga advantage ya rĩrĩa mũndũ oimagara,
Ngai kĩgongona kĩa ma ũgakoraga kwĩ maũndũ mathũkĩte, kwĩ maũndũ mathũkĩtio, no ithuĩ nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, marĩa mathũkĩtio nĩ tũgũthondeka, na marĩa matirĩrĩirwo no tũgũthiĩ na mbere namo. Ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Kiugo kĩrĩa tũkwaria nĩ gĩaku Ngai, gĩkũgocithie na gĩgũteithie. Na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya gũtarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma matarũgamĩte mwanya-inĩ ona ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtagarũrũkaga na we ũtacenjagia. Ĩtĩkĩria tu tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ, twĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩgetha tũnyitithanio tungata ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtungata, no tungata wa matu-inĩ. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na ũhe roho wa gĩkindĩrio, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaregana na roho wa kwagaga, ndaregana na roho wa gũthingitha, ndaregana na maroho mothe marĩa mambũrũrũkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩra waku wambĩrĩria kũrutĩka na kũrũgama. Mĩhang'o ĩtarĩ kĩene nĩ ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa manyitĩrĩire kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twahoya kĩambĩrĩria kĩega nĩ tondũ wa ũrutani waku kĩũmbe. Ndahoya ũhe tu roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa kwenda kiugo gĩaku mũno na roho wa gũkwenda mũno, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Na ndũkanareke hĩtithie rũũru rũrũ, reke njaragie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩtigĩre kana nguoyohio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona ndũkanareke nguoyohio nĩ arĩa marĩ hinya mũno, ona arĩa marĩ igweta inene. Jehova, we nĩwe ndĩhokete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa ũthurĩire mathikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩire mathikĩrĩrie mahoya ma hwaĩ-inĩ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Nĩ ngwenda ũndirikanie twakinyĩte Jeremia cigana, tondũ ti mbara ĩrarĩ kuo na ti ũru ũrarĩ kuo nĩ mahoya, no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na ũrĩa Ngai witũ abangĩte twĩke guo. Na wa mbere njokie ngatho kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũnyitanĩire wega na ithuĩ, na nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mwathĩkĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Mũtiehũkĩte mwena wa itherero kana wa rũgũrũ, na mũtinyuĩte maria njĩra-inĩ. Roho wa Ngai witũ nĩ amũmenyereire wega, ona inyuĩ mũgatuĩka andũ athĩki. Na ũrĩa ũnyuĩte maria njĩra-inĩ thĩna nĩ wake, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ti aingĩ. Hatiagaga ũmwe ũgũteng'era kana ĩngĩ kũrigia, hatiagaga ũgũthiĩ mbere na hatiagaga ũkũrigia. Na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na inyuĩ mwĩ ndungata cia Ngai, na nĩ mũhetwo hinya na wathani wa thĩ ĩno na wa igũrũ, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti,
kiugo kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagarũrũka. Ona kuhota kwarahũrwo muthenya wa umuthi thutha wa matuko maigana ona nĩ kĩama kĩa Ngai, na Ngai agakorwo atuhotithĩtie gũkorwo tũkĩnyitana hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ. O harĩ ũrĩ nĩ ngwenda ũndirikanie wega twakinyĩtie ha nĩgetha tũtigate karĩko na tũtigathũkie ũhoro witũ na Ngai, na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Nikĩo ndakwĩra nĩ ngenetio nĩ inyuĩ, nĩ ndona Claire akiuga nĩ Jeremia 31, nĩguo nĩ Jeremia 31 twakinyĩte basi ĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Ngai witũ amũrathime mũno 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 mũno, na nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ mũkoretwo mũrĩ na ũhotani na mũrĩ akũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũhotanĩte mũno na nĩ mũthaithanĩte mũno, na ũrĩa ũkomete nĩ hake, no mũndũ wothe warahũkĩte Ngai witũ aromũrathima. Ũhoro-inĩ wa mũrutĩre wanyu wa wĩra nĩ ũkoretwo wĩ igũrũ mũno, na Mary Macharia nĩ ndona nĩ woiga nĩ Jeremia 31:17. Nĩ ndona mũtiũrĩte mũno, Ngai amũrathime mũno, na nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũnene mũno mũno wĩra-inĩ wa Ngai, na mũgakorwo mũhotanĩirwo mũno nĩ Ngai na tũhotanĩirwo mũno nĩ Ngai, na no tũgereire challenges nyingĩ, no nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai ũyũ agatũhotanĩra, Ngai ũyũ agatũrũĩrĩra, na Ngai ũyũ agatwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo ngamenya nĩ Ngai na nĩ hinya na ũtorania wa Ngai, na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Na nĩ njũĩ we nawe nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ũthomete thĩinĩ wa mahoya marĩa tũkoretwo namo, na nĩ harĩ na maũndũ marĩa ũiguĩte. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ studio-inĩ o imwe cia bũrũri wa Kenya, ndahoyaga Ngai anjĩtĩkĩrie ona niĩ ngakoragwo ndĩ rĩera-inĩ ũndũ itegũthimĩrwo nĩ mũndũ, na ũndũ ũcio nĩ ndũraga nyandĩkĩte, na ndera arĩa twakoragwo nao marigagwo ũguo nĩ kuuga atĩa. Na nĩ ndĩretĩkia rĩu nĩ ihinda rĩa kwarahũka, ariũ na arĩa ithe witũ tũrute wĩra, nĩ tondũ nduma ĩkirie gũka, na wona nduma yoka-rĩ nĩ gũkũritũha. Bwana asifiwe sana. Na nduma yoka nĩ ĩrĩ mathĩna mayo, no tondũ rĩu nĩ mũthenya rekei tũrute wĩra. Nĩ ndona nĩ twaheana basi itiganĩte. Nĩ ndona Marion aroiga nĩ Jeremia 31:1 up to 6. Nĩ ndona Lois Damayo aroiga nĩ Jeremia 13:13. Na ithuothe nĩ ndona twĩ ibuku-inĩ rĩmwe, hatirĩ mũndũ wĩ nja, ona gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte Jeremia 32. Ithuothe twĩ ibuku-inĩ rĩmwe, na nĩ tondũ wa ũrĩa tũthiaga tũgathoma tũgĩcokaga na thutha, tũgĩthiaga na mbere, ũguo rĩngĩ mũndũ araririkana harĩa twatigĩire tũgĩcoka na mbere kana tũgĩcoka na thutha. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na tũkwambĩrĩria verse 1 nĩgetha andũ othe makorwo me kĩndũ kĩmwe, na nĩgetha kanitha ũnyitane. Gũcokera kiugo kĩa Ngai ti gũcokera mahĩtia. Gĩkĩ nĩ kiugo na kĩerũhagio hĩndĩ ciothe nĩ Ngai, na gĩũkaga na njĩra ĩrĩa Ngai witũ arenda gĩũke nayo. Mũtũrĩre waku ndũrĩ hatĩka-inĩ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũtũrĩre wa andũ a Ngai ndona ndũrĩ hatĩka-inĩ, tondũ igũrũ nĩ rĩrarũĩrĩra wĩra warĩo na nĩ mũgwĩtĩkia. Na wandĩke handũ na ũkururĩre, mũndũ wothe ugithĩtio mbu nĩ thĩ, igũrũ nĩ rĩrarũĩrĩra wĩra warĩo. Mũndũ wothe ũcahithĩtio nĩ thĩ,
iguru nĩrĩrarũĩrĩra wĩra warĩo. Tondũ wa ũrĩa mahinda mehĩkĩte na tondũ wa ũrĩa mahinda mateng'erete, nĩnjũĩ nĩũgũthikĩrĩria na nĩũkũnjigua. Igũrũ nĩrĩrarũĩrĩra andũ arĩo. Na igũrũ rĩkĩrũĩrĩra andũ arĩo, ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũikare ithuĩ twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Tondũ mbara ĩrĩa ĩkwerekera thĩ, ng'aragu ĩrĩa ĩkwerekera thĩ, ũru ũrĩa ũkwerekera thĩ, igũrũ rĩtikũreka andũ arĩa metanĩtio narĩo makorwo nĩ ũru ũcio. Igũrũ rĩtikũreka andũ arĩa metanĩtio narĩo mahũrwo nĩ ng'aragu ĩyo. Ngai witũ nĩakũmenyereire ona thutha wa kũgerera ruo-inĩ na thĩna-inĩ na moritũ maingĩ, ndũrĩ ũraga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ũguo noguo igũrũ rĩkũgitĩra andũ arĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na rĩkorwo Ngai witũ arotũhe matũ ma kũigua, na rĩkorwo Ngai witũ arotũhe ngoro njororo ta nyama, kiugo gĩake gĩikare thĩinĩ witũ na tũgĩtaũkwo. Na rĩkorwo ũhotani ũyũ wa gũkinyĩrĩra, tondũ nĩ ũgũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũrathima ũrĩ o harĩa ũrĩ, Ngai witũ arokũhotanĩra ũrĩ o kũrĩa ũrĩ, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Nĩmwĩhokekete na wĩra mũritũ wa Ngai, mũkehokeka na wĩra mũritũ wa kĩgongona kĩa Ngai, kũgerera mĩigua-inĩ mũgatorania, kũgerera marima-inĩ mũgatorania, na kũgerera maũndũ-inĩ maritũ na mũgatorania. Angĩ nĩmakoretwo makĩgerera challenges nĩ nyingĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mararuta mĩciĩ-inĩ na maũndũ matiganĩte, na Ngai witũ akareka ũtoranie. Aingĩ aitũ nĩmagerete, nĩ kũrĩ andũ twarĩtie nao mũno mũno na thimũ, makanjĩra nĩmagerete challenges nĩ nyingĩ matareciragia, kũrĩ andũ amwe mareciragia nĩ arata ao mũno, na kũrĩ andũ amwe mareciragia nĩ ahonoki mũno, kũrĩ andũ amwe mareciragia matirĩ maũndũ-inĩ mamwe, no ũgakoraga me maũndũ-inĩ ma thĩ marĩa ũtangĩciria. Kanitha-inĩ rĩu tikuo tũkwĩhitha, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tikuo tũkwĩhitha, tondũ Saitani nĩatũmĩte arekio ake na magataũkĩka roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Atumia magakorwo marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, no me thĩinĩ wa kanitha na matirataũkĩka na matiramenyeka, no roho mũtheru wa Ngai akaguũria. Ibete na ibini iria cirekĩragwo nĩ ahunjia irutĩtwo igatwarwo kũrĩ members a kanitha, nĩgetha hihi gũtikae kũmenyeka, igakorwo nĩ ihoeirwo mũno, na andũ acio magakorwo nĩo mara control kanitha ona mũhunjia atekũmenya. No roho wa Ngai akaguũria na akonania ng'ania na ng'ania na ng'ania mũtikoragwo mwĩ hamwe. Niĩ nĩnjũĩ arĩa tũtarĩ hamwe thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Gĩthũrai kĩa 44, nĩnjũĩ arĩa tũtarĩ hamwe thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware, na thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ,
na thĩinĩ wa makanitha marĩa mangĩ. Andũ maragwethera ihinda rĩega na rĩagĩrĩru mũndũ wa gũtue mũrata akũnyitithanie na igongona rĩrĩa thĩinĩ warĩo. Magongona mangĩ mahandĩtwo mawĩra-inĩ marĩa andũ marutaga, mahandĩtwo biacara-inĩ iria andũ mararuta, na mangĩ magakĩhandwo mĩciĩ, no mũndũ agakinya kanitha tene arĩte nyama cia gũkua na akehura mĩmero. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ ũndũ ahithĩte ndundu, ndarĩ ũndũ atamenyithĩtie. Na andũ angĩ ũkareherwo raini-inĩ ũkerwo ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, mũtumia ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ ti wanyu. Ũkageria kuuga hihi nĩ niĩ ndamũhoeire akĩhonoka, ũkerwo ca. Toka nguonie mĩtugo ĩrĩa ekaga, toka nguonie wĩra ũrĩa arutaga mwatigana, toka nguonie kĩgongona-inĩ kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo, toka nguonie Ngai ĩrĩa aratungata. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ ndarekete kĩgongona gĩake kĩharaganio nĩ wara wa Saitani. Na mũrĩithi angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka, maandĩko moigaga thakame ĩngĩitĩka nĩwe ĩgũcokerera. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩthamba, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira na gũka ũngore wabici ũnjĩre niĩ nĩ niĩ wĩrire ũguo. Ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa gayism, ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Angĩ Ngai akonania ona mbini iria mekĩraga maniũrũ na mbete iria mekĩrĩte moko ti halali. Ingĩ no wĩcirie nĩ cia ihiko no ti cia ihiko. Ingĩ no wĩcirie nĩ cia kwĩgemia no ti cia kwĩgemia. Na mũno mũno mũhĩrĩga ũyũ wa Sara nĩ mũgomera nĩ maũndũ macio. Angĩ makoragwo mahetwo assignment, mũkinye kanitha tene, na wona rĩrĩa kũrahoywo mwambararia moko ũguo mũroretie kĩgongona nĩ muoha kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ thengio kũrĩ Ngai ũrĩa ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, na nĩ maũndũ mahũthũ mũno, no nĩ maũndũ maritũ mũno Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Andũ aingĩ no marigwo nĩ atĩa ndĩroiga, no tondũ andũ aingĩ nĩ meyũĩ nĩ wega kwaria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mbere ya ũru tũrũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akwanange nĩ tondũ wa gũikara ithenya-inĩ rĩa ndaimono wĩra-inĩ wa Ngai. Kaba wĩyarĩtie na uge nĩ njiguire, na tondũ ndamenya gĩtũmi kĩa njigue, reke thiĩ ngoimbũre na njuge kĩgongona kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, tondũ tũtigwĩtĩkĩra ũkorwo ũgĩtharario nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thuthuria ngoro yaku, thuthuria muonere waku wa maũndũ, thuthuria mũiguĩre waku wa maũndũ, no thuthurie ũrĩa ũrenda na Ngai waku. Tiga gũtukania na tiga gũtua nĩ ũĩ kwĩhitha mũno. Kĩgongona kĩa Ngai gĩgũikara gĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo andũ moigaga gũtingĩhotekeka mũndũ ahonoke biũ. Inyuĩ aingĩ anyu mũrĩ ahonoku biũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũkũrũgama wega. Nĩ tũgũcokereria ũtungata-inĩ nginya wa Zoom mathaa ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũrĩkoragwo na Zoom na no tũkũgeria kũ discuss
undu wi thiini muno uhoro muritu muno uria Ngai witu arekereirie wa mahinda maria turi na Ngai ni egututeithia uguo wimenye na witauko tiga itheru na nie ndige itheru na wira wa Ngai nawe tiga itheru na wira wa Ngai ni njui ni mukoretwo mumenyereirwo wega muno ni Ngai na ni mukoretwo mutirireirwo wega ni kiugo kia Ngai na ni murakoragwo o mukiingira mahoini ma rucini itugi itinainaga itugi cia wira wa Ngai itinainaga na iticenjagia mikire yacio ya maundu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni hindi ndiraririkanirio ni mundu umwe uhoro wa kuingira thiini wa hema na no ngumuringiriria ringi ario na ithe witu itu ria uru ni ritutungeirie na itu ria kuhonokania no ritutungeirie itu ria guthara andu aria moaine na Ngai ni ritutungeirie itu ria gwika wega no ritutungeirie na ria gutongoria andu aria Ngai witu endete uguo Ngai witu amurathime muno muno na muikare mwimenyete muikare mwiguite ni tondu wa tha cia Ngai ni tondu wa matuko macio marikitie kuhituka na andu ni mateaga raini hanini ugakora nduraririkana wega tondu turia maundu maingi gutiri mundu wina mahitia thiini wa haria twakinyetie ibuku ria Jeremia 31 na ni tondu tuthomaga tugithia mbere tugicokaga thutha tugikoima ri ni tukorwo tuiguangite maundu taingira na nie thiini wa ibuku ria Jeremia 31 twambiririe kamuraini ka mbere na uririkane ni thutha wa covenant prayers na ni hari na maundu maingi maria haririirie na maria Ngai witu etikiritie njarie tondu ni ihinda inyinyi riria Ngai witu aheanite rekei tuthare mathaa na tuthare mahinda ni ndatungana na andu marotete iroto andu ta 7 marotete kiroto kimwe na andu 7 marotete kiroto kimwe ario na ithe witu ono toyo uhoro no umenye hau hari uhoro na ciothe ni ndaciona ndacithoma na mutikae kumaka kiroto gititauragwo na muthenya umwe na nikibataraga mahoya kioneki gititauragwo na muthenya umwe nikibataraga mahoya uguo no kungikinyanira kwina roho wa gikuo ni ndiuregete thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na tondu Roho Mutheru wa Ngai nionaga nditigithukanitie na gikuo o giothe ngagutigithukania na gikuo o giothe ona gia ciana ciaku ona ciana ciaku ngacitigithukania na gikuo o giothe thiini wa ritwa ria Jesu kana ni physical death kana ni spiritual death ni ndeganite na premature death thiini wa ritwa ria Jesu iniriwe ciria uhoro wa mbeca icio uthukumaga ugacinyita uguo ugacirura ndarihwo 50 ni ndehokeka na gicunji gia 10 ugacinyita uguo karibu sinigiri 50 niki giki kigiite andu mecirio ni mbeca
niki giki gitumaga wage gukoma wihikahike na mathaa niwe ni mbeca ari na rithe witu Ngai witu riria arathomithagia uhoro wa mbeca uri ipurite pati nene ona guthukia wira wake na kurugamia wira wake nikenetio muno ni Ngai ndukanareke mbeca igutonye meciria ndukanareke mbeca igutongorie ndironire mbeca nĩ irugamite ithenya-ini ria ndamathia na ndoiga guo mutikahore na mahiga na mutikoime wira ndinoiga mume mawira na ndinoiga mwage kuruta wira no ithuĩ nĩtũthomithĩtio nĩ roho mutheru wa Ngai kwaga kwĩnyitirĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe mbeca nĩ irugamite ithenya-ini ria ndamathia na ikarugama ithenya-ini ria ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ mbeca nĩ iciarĩte mawaganu me igũrũ mũno mbeca nĩ itũmĩte andũ meyũrage merute muoyo mbeca nĩ itũmĩte andũ moragane na mbeca andũ nĩ macihokete gũkĩra Ngai the percentage ĩrĩa nene ihokete mawĩra mao ihokete mbeca ciao gũkĩra mwathani witũ Jesu Kristo sorry na rĩrĩa Ngai witũ arathomithagia ũhoro ũyũ kĩoneki-inĩ ndĩraiguire tha mũno tondũ andũ aingĩ arĩa me njĩra ya rĩũrĩro marora nĩ tondũ wa mbeca andũ aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia na ũmaraya-inĩ na maũndũ matiganĩte nĩ tondũ wa mbeca ũguo mbeca nĩ ipurĩte pati nene mũno gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai mbeca nĩ ipurĩte pati nene mũno cikarũgama ithenya-ini ria muhianano wĩ igũrũ mũno Ngai arandeithagia muhianano ũyũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wonirwo nĩ Nebukadnezar Bwana asifiwe sana nĩ irũgamĩte ithenya-ini ria muhianano na nĩ thĩ yothe na tũgicoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio ariũ na ithe witũ nĩ nyamũ ĩrehokwo nĩ arĩa athĩni nĩ arĩa anene mũthamaki na mũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno Bwana asifiwe sana nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai aguũrĩtie mũritũ mũno no nĩ mũhũthũ mũno tũkĩũigua na tũkĩwona mĩrĩre na mĩnyuĩre nĩ ũingĩrĩtie andũ-inĩ ũhoro-inĩ wa ndamathia Bwana asifiwe sana mĩrĩre na mĩnyuĩre Bwana asifiwe sana nĩtũgũkinya handũ ariũ na ithe witũ tũkũranage na tũmenyage kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũranyua tondũ thĩ nĩ ĩgariũranĩtio nĩ mũcukani andũ makahũrwo na tamaa ya kwenda mbia na andũ makaheo mwenda mbeca ona niĩ ndenda mbeca tondũ no ndĩgĩciendete ari na ithe tondũ mwĩtagia sadaka Bwana asifiwe sana tondũ no ndĩgĩciendete ugacoka ugaciĩhoka ugaikĩrio roho wĩhithĩte mũno wa kwĩhoka mbeca
ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Na mbeca nĩ itumĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩmomoke. Tiga ũguo mugaga thimũ. Na mbeca mũthuri nĩ aregaga nacio, ona akĩonaga nyũmba yake nĩ ĩrarĩa thĩna. Mbeca mũtumia nĩ aregaga nacio, ona akĩonaga nyũmba yake nĩ ĩrarĩa thĩna. Tondũ nĩ gakai kehithĩirwo nĩ mũndũ na meciria. Nĩ gakai kehithĩirwo ariũ na ithe witũ. Na nĩngenete nĩ andũ amwe arĩa mandũmĩire audio cia iroto, na ngamenya andũ aya Ngai nĩ amatungatĩte na njĩra ya ũtungata mũnene mũno. Na iroto cianyu ti cia tũhũ ariũ na ithe witũ. Na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũrĩa gũtarĩ. Iroto cianyu ti cia kũhũna, ti cia kũrĩa na kũnyua, ti iria twĩtaga cia ngima. Iroto cianyu ti cia ngima. Mũigue na mũnyite. Nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wanyu, na nĩ Ngai waragia kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũguo ndũkanaire kĩroto kĩu ũrarota. Ndũkanaire kĩoneki kĩu ũrona. Tondũ nĩ maandĩko. Waingĩra thĩinĩ wa Joeli kũrĩ ũrĩa gũtarĩirio ũhoro wa iroto. Waingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu kũrĩ ũrĩa gũtarĩirio ũhoro wa iroto. Kũrĩ ũrĩa mũnabii Joeli atarĩirio ũhoro wa iroto. Ona gũtuĩka Joeli nĩ arĩtie mũno ũhoro wa prosperity. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya mũnabii ũkĩte na njĩra ĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ Ngai ĩno ya mbeca ĩno no ngĩthi kwaria ũhoro wayo no ũhũrwo mana mahiga ihinda rĩtarĩ ikinyu. Tũrĩe kĩ? Tũnyue kĩ? Rĩu andũ matirĩaga Ngai kana makanyua Ngai marĩa mbeca ciao. Andũ othe twĩ mĩhang'o-inĩ na tũhang'ĩtio nĩ mbeca tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Na ti njũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmwĩra ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ na ũndũ ũrĩa Ngai agũrĩtie. Tareke ngwĩre, ũrĩa ũgũtoria ndamathia ya mbeca nĩ egũtharwo nĩ itu na ingĩre hema-inĩ thĩinĩ. Ũguo ndũkae gũcikua ta Ngai. Nĩ twaragia na inyuĩ mũno na nĩ tũthekaga mũno rĩmwe tũkĩaria na andũ na thimũ, na rĩo mũhũragĩra thimũ tũgatheka Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ aranjĩra tene ndakũhũragĩra thimũ ngĩinainaga, rĩu njĩraga Ngai nĩ thengio tondũ rĩu ngũhũragĩra tũkaria tũgatheka tũgakena na ũgĩtũma ngũtaũkwo ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo he handũ akinyire na arutwo ake akĩmera inyuĩ-rĩ ndamũtua arata. Na no menya mũrata, haiya mũrata mũnyitithanĩtio nake nĩ kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũrata ũcio no mũthi kũraihu ona gũkĩra mũrũ wa nyũkwa. No mũthi kũraihu ona gũkĩra mwarĩ wa nyũkwa. Mũrata mũnyitithanĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo Jesu Kristo arutĩire kiugo kĩa Ngai ũira, okĩte gwĩtwo nĩ brother ciake na sister ciake. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo your brother na your sister-rĩ, aria nyũkwa na arĩa nyũkwa me harĩa nja, ona cousins ciaku na nyũkwa na thoguo me harĩa nja na nĩwe mareta. Jesu akĩmera ariũ na arĩa maitũ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai na makaurumia. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkwaria mũno ũhoro wa ndamathi ĩno ya mbeca, nĩgetha rĩrĩ
ono gĩciethaga ono gĩcihangagĩra ndũgacitue Ngai na nĩ njũĩ nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga nĩ njũĩ we ndũngĩrũgama ũhũre na mahiga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na mbeca nĩ cia andũ maretha ti Ngai maretha mbeca nĩ cia andũ maretha ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wona handũ andũ maigĩtwo raini nũ wĩna kĩhonoko gĩa kiro nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ nũ ũhonokete mũno ona acio mangĩigwo mahonokete mũno rĩ maroraga acirika ao na kanitha ũrĩa ũigana na mbeca iria monaga twĩ ndamathia-inĩ ithuothe nginya ona gĩthiri ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri Ngai nĩ andeithie Bwana asifiwe sana na nĩ njũĩ tondũ Ngai nĩ aheanĩte njĩra nĩ tũkũmĩgerera ona indũrũ rekei tũnyue ndawa ici Ngai atũrute kũmwĩhoka ndũkehoke wĩra ũcio waku Ngai aprovidaga tondũ nĩ Ngai Ngai ndaprovidaga tondũ wĩ wĩra Ngai ndaprovidaga tondũ wĩna biacara Ngai aprovidaga tondũ nĩ Ngai Bwana asifiwe sana utonga nĩ mwega wa thĩ no ndũkae kũwĩhoka wĩhoke Ngai ndĩraheirwo ũhoro wa cekeri cia Mũisiraeli nĩ Ngai ndĩrathomithio we Ngai nĩ athomithagia niĩ nĩ thiaga kĩrathi na Ngai ndakanareke njarie matũhũhũ ũtungata-inĩ ũyũ na ndakanareke njarie ũndũ nĩgetha ngenie andũ aya ngenie kĩrĩndĩ nĩgetha gĩtikore kanitha nĩ ti ihinda rĩa kũruta wĩra ũkenie andũ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra ũkenie Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre Ngai witũ aprovidaga tondũ nĩ Ngai Ngai witũ aheanaga tondũ nĩ Ngai nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wĩra na arĩaga na akanyua na agathomithia ciana no we ũngĩũrio rĩ no ugire harĩ maũndũ marĩa ekanagia tondũ andũ matirĩ metĩkia Ngai biũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ na tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya tũgũthiĩ tũgĩthomaga kahora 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 na nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo gũtirĩ kĩndũ kĩratunyanwo thĩ ta mbeca mbeca ai itunyanagwo igatunyanwo nginya nĩ athamaki ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia kadakinoga na ruga ciana nĩ hĩndĩ ndoka rĩu ndoka na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno Ngai witũ nĩ atũteithie inyuĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ ehokeku mahoya-inĩ nĩ ahoie inyuĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ ehokeku honokio-inĩ no gwakinya nĩ mbeca mũndũ ũcio ti mwĩhokeku mũndũ ũcio ti mwĩhokeku Ngai nĩ atũteithie ndiũĩ mbeca nĩ magongona marĩkũ irutĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma na ti cia Saitani mbeca thahabu na betha nĩ cia Ngai witũ nĩ Saitani ũcithũkagia ahũre andũ a Ngai no tumumu maciĩhoke rĩrĩa onire mũgate nĩ waritũha rĩ tondũ Jesũ nĩ gũtuĩka atuĩkire mũgate ndikana nĩ ũgũtaũkwo acokirie mbara ũtonga-inĩ
Bwana asifiwe sana. Wenda kumenya maundu maya na maya ikara wĩtionde thĩinĩ wa Theophilus TV mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahwainĩ. Maundu maria tũkũrutwo nĩ roho wa Ngai, na Ngai arandeithirie atĩrĩrĩ, tareke inde mwĩre tũtige roho wa kiburi. Ngai aranjĩrire nona mwanake ũrĩa mwanake ũrĩa no athomithie, no nake etĩkĩtie atĩrĩrĩ, ti gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩthomithia kũmũkĩra. Ndĩramwa nĩekaga ũru mũno. Ngĩrora ndĩrakorire nĩwe naniĩ, ndamũrwo ũrĩa akĩrĩ niĩ. Ngai aratũruta ũhoro wa kwaga kuona ũhoro ũyũ to ithuĩ tũngĩrutana. Kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai witũ ahithĩte. Tũrarutirwo mathaithana-inĩ ma Elijah atĩ no niĩ ndigarĩte Mwathani. Ndĩreiguĩrĩire tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩaniribiukaga, na niĩ ndikũrehagĩra marakara macio Ngai aniribiuka. Ngũrehagĩra ũhoro wĩ mũtheru na wĩ wa ngwatanĩro. Ndigũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩmona, no ũmonire thĩinĩ wa Theophilus TV. No, Ngai arandutaga ũhoro wa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Onawe ũthengie rũgano rwa kwambararia kĩgongona kĩa Ngai, ambararia Ngai. Tondũ andũ nĩmoigĩte atĩrĩrĩ, kwaria mo nawe nĩ wiguĩte ũguo. Niĩ makuma rĩrĩa mandokire Theophilus, toigai kũrutwo tũkeyona tarĩ ithuĩ ariũ na ithe witũ. Na niĩ nĩ ribiukĩtwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nganĩria ciana ici. Bwana asifiwe sana. Tũriugaga atĩa? Nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai wonekete igũrũ rĩakwa, nĩ ũtorania wa Ngai wonekete igũrũ rĩakwa. Nĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha. Tiga kwambararia kĩndũ, ambararia kiugo gĩkĩ, ambararia kiugo kĩa Ngai, cokeria Ngai ngatho. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ thengio Ngai. Ona ũkĩmenyaga kĩhumo kĩa ũhoro harĩ ũrĩ, ũngĩtũra wambararĩtie kĩhumo nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Niĩ kuma rĩrĩa mandaingĩrire Theophilus, toiga kũhĩga, nĩ makana tiguo, na nĩ mũbatiĩ kũhonoka tondũ nĩ mwana mbararia Theophilus. Bwana asifiwe sana. Mũkariganĩrwo nĩ kwambararia Ngai ũrĩa thĩ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai, no gĩtirĩ na hinya kũrĩ kĩgongona kĩrĩa kĩarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ hekalu, nĩ hema, no tio ĩna hinya. Ngai akiuga ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ, na ici nĩ imwe ciacio. Ngai no athame gũkũ nĩ ũndũ wa mwĩtĩo witũ, nĩ ũndũ wa nĩmĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ ndĩraria tondũ wĩ mũgima, waigua nĩ ũkũnyitana nĩ ũgũtaũkwo, na rĩu ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai,
nĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke tume revo-inĩ ya kanitha witũ ndwĩkaga, kĩgongona gitũ gĩtiĩkaga, twahota gũcoka ndini-inĩ tũtekũmenya. Amen. Nĩnjũĩ haha mũngĩtua kũruta ũira ũrĩa mwana mbararia Theophilus, na nĩguo, it is very true. No tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũthambio na gũtherio, rekei tũthambio. Kaũndũ gothe tũngĩcukĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twakaigua tũgatiga gũkarakarĩra. Bwana asifiwe sana. Mũkwenda mũhonokerie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke ngwĩre, kĩgongona gĩkĩ ndingĩenda kĩgocwo kana kĩambarario kieherie rĩtwa rĩo rĩa mwene kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ingĩenda rĩtwa rĩa Ngai rĩtũgĩre gũkĩra kĩgongona gĩkĩ. Hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku gũkĩra kĩgongona gĩkĩ. Nĩguo nĩgĩtũrutĩte, nĩgĩtũthomithĩtie. Bwana asifiwe sana. No rĩtwa rĩo rĩrĩ hinya, rekei rĩtũgĩre. Nĩnjũĩ nĩ mũrathimĩtwo, na ndĩramwĩra ũguo tondũ nĩ mũgimarĩte rĩu. Nĩũĩ rĩrĩa andũ magimara, ũrutani wa andũ agima ti ũndũ ũmwe na wa andũ arĩa mena tharĩ. Nĩ kũrĩ andũ a mũhonokano megũka matũgĩrie kanitha, matũgĩrie kĩgongona, matũgĩrie Bishop Lecho, matũgĩrie Archbishop John Gĩthiri, matũgĩrie, ũkamenya erebu-inĩ ya kũrutwo. Bwana asifiwe sana. Rekei twambararie rĩtwa rĩo rĩrĩ hinya. Maũndũ maya mothe ndĩraria nĩ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai andutĩte na agathomithia. Nĩ maũndũ nyandĩkaga handũ ibuku-inĩ. Mũthenya mũna Ngai akĩnduta ũũ no. Mũthenya mũna Ngai akĩndwara rũgendo rũrũ. Mũthenya mũna Ngai akĩnyonia ũndũ ũyũ na kĩoneki na kĩroto. Mũthenya mũna nĩ revo igũrũ mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũtorania wa Ngai wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩonaga maũndũ mangĩ na mangĩ niĩ nditindanagĩrĩra na ndiaragia. Nĩ kũmenya hau anga nĩ ndahĩtũkĩte tene. Hau anga nĩ ndoimĩte tene. Nĩ thengiũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. No tũgũthiĩ tũkĩaragia maũndũ maingĩ kahora nĩgetha na ũmenye niĩ Ngai nĩ atũteithĩtie, nĩ atũhete memory njega. Ũguo tũgũthiĩ tũgĩthiaga kahora na nĩ tũgũthiĩ tũkĩnyitaga. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 31. Hamwe na maũndũ macio twarĩtie, Ngai tweiga moko-inĩ maku. Tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, Jehova reke gĩtũtongorie. Ũrutani ũyũ nĩ waku, na ndingĩhota kũũrutana kana kũũthomithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũtahotithĩtie. Ndũkanareke ndĩtĩe nĩ tondũ wa ithenya rĩrĩ ũhete. Ndũkanareke ndĩtĩre andũ aya nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũhete. Ndũkanareke ndihoke indo cia gũthira ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa maũhete. Reke ndĩhoke kiugo gĩaku, reke ndĩhoke rĩtwa rĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, hi andũ aya ũguũrio mo maũndũ marĩa maritũ mũno na marĩa me thĩiniĩ mũno.
tutikae gutongorio ni roho wa mwitio, tutikae gutongorio ni roho wa mwiyono, tuhe kunyiha muno na gugwathikira muno Ngai, ngoro-ini citu ikwinyihirie, meciria-ini maitu tukwinyihirie ni tondu tu wothamaki waku. He gukwinyihiria muno muriithi mwega, ni thengio ni tondu wa ugi no menyo no tauku uria umaga roho-ini waku mutheru, agituruta na agituthomithia na agitwariria maundu maria me hitho-ini, akamaguuria tukamamenya na tukamaigua na tukamatauku. Ti-itherũ roho wa Ngai ni uguũrĩtie maundu maritu me hitho-ini, mangi no ngitariria andu matingĩnyita na matingĩtaũkwo, no we wa mathomithia ni mekuigua na ni megũtaũkwo na ni mekũnyita. Ni thengio Ngai. Ti-itherũ tũrĩa ndanakuhoya ati urekererie roho waku mutheru atuthomithie maundu maria mari hitho-ini, ni nguonete mangi ona matire magĩa meciria-ini makwa. Ndiciragia ndi mwagĩrĩru muno, ndiciragia kigongona gĩkĩ nĩkĩo kĩagĩrĩru gũkĩra rĩtwa rĩaku, no nĩ thengio nĩ kũnduta na gũthomithia. Nĩ thengio Ngai kigongona kĩa matu-inĩ nĩ kũndarĩria maũndũ marĩa marĩ hitho-ini, mothamaki waku. Ndukana tuime muoyo wa tene na tene, na tondu ni twiriragiria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, mahinda makinya Ngai, thiĩ na mbere na kũnduta na gũthomithia, na niĩ thiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria, na wandua coro wandu aya ureke ndĩũhuhe itegwĩtigĩra, ureke ndĩũhuhe itegũthangania, ureke nduĩke mũgambo waku ũkinyĩre kĩrĩndĩ. Na tondu ni uri tha njiguĩrĩra tha, na nĩ thengio Ngai. Ngitĩra na ũndũĩrĩra na ũhotanĩre, na maũndũ marĩa ũnjĩrĩte njarie nĩ ngwaria, maũndũ marĩa ũnjĩrĩte njuge nĩ nguga. Ndirĩ ũndũ ona ũmwe itekuga na itekwaria, tondu wĩtagwo Ngai. Na ndirĩ ũndũ ona ũmwe ngũhithĩrĩra we mũrĩithi mwega, na ndigwĩtigĩra tondu nũmĩrĩire Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩkĩre itũ ya maũndũ. Wĩ Ngai ti-itherũ nĩ ũtũhete ũmenyo, ti-itherũ nĩ ũtũhete ũũgĩ kugerera roho-ini waku mutheru. Ni nyonete ũcoketie ihoya rĩrĩ, ni nyonete ũtwaranĩte nani ũkĩguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-ini, mothamaki wa Ngai. Ndanahoera kĩrĩndĩ gĩkĩ na ciugo ici, no ndiramenyaga ona niĩ nĩ ũkũnguũrĩria maũndũ marĩa marĩ hitho-ini, marĩa mangĩtũma ndĩgũthe gĩthũri, marĩa mangĩtũma nyone tarĩ niĩ, marĩa mangĩtũma nyone tarĩ hinya wakwa. Ngagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na ngakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu, Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũranjaririe na mũgambo mũnene atĩ ndamathia yahĩa ĩkiuga nĩ tũkinyĩrĩre. Twambĩte gũkorwo na ndamathia ya mbeca, no ũraguũria maũndũ marĩ thĩiniĩ mũno, maũndũ maritũ. Ngai nĩ thengio tondu wĩtagwo Ngai. Tũhe ũtaũku no tũhe ũmenyo, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndukanareke twĩtue nĩ tũĩ ũhonokio-inĩ, ndukanareke twĩtue nĩ tũĩ Jesu kĩgongona kĩa ma. Reke tũrutwo na tũthomithio nĩ roho waku mutheru, ũrĩa ũtangĩtũhĩnga atũikie irima, ũrĩa ũrĩ ũrutani ũrĩa wa ma, ũrutani ũrĩa ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Nĩ thengio nĩ gũtũcokeria ũtungata witũ, nĩ thengio Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra,
ndaria kirathimo kia meciria iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ndaria kirathimo kia ugi iguru ria andu aku, na ndaria kirathimo gia tauku wa maundu iguru ria andu aya aku thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu ni uri tha tuiguirire tha Mwathani, tondu ni uri hinya Ngai tuiguirire tha thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thitheru ndaria kirathimo gia tauku. Twanerwo turathimwo tugeciria turerwo turathimwo na migunda na thahabu, o indo iria uroiga ni cia guthira. No ndetia kirathimo kia ugi iguru ria kigongona giki, na iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo kia umenyo, ndaria kirathimo gia kwinyihaniria mundu na uria ungi na gukwinyihiria muno we Ngai wa iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kirathimo kiria kiumanaga na kuriwe gia kiugo giaku. Utuhe roho wa ugi na wa gutaukwo na wa kumenya uria utari na uria uhana kugerera kiugo-ini giaku Ngai. Hatiri njira ingi. Kiugo giaku ni kiama, kiugo giaku ni giotorania, kiugo giaku ni kiri uhoti. Ni thengiu Jesu kigongona kiama tuiguirire tha. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tui we niwe umenyo witu, we niwe ugi witu, we niwe uhotani witu. Nikio twakwiririria muno we Jesu kigongona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ugitiri waku na kumenyererwo niwe. Tutigithukanie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio na mbara ciayo. Jehova thĩ ĩno ĩtĩaga tondũ wĩ kwayo. No ithui nĩ njũĩ nĩ ũgũtũtoranĩria, tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, we Ngai wa igũrũ. Nĩ tũkwendete rũcinĩ rũrũ, amũkĩra ngumo na ũgooci. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kiugo kia Ngai thiini wa Jeremia 21 tukinyio haria tugukinyia uthio ririkanite hau ni twathomete hau ni twathomete. Mandiko maroiga atiriri, ihinda riu ri ni ngakorwo ndi Ngai wa andu othe a mbari cia Isiraeli, nao matuike andu akwa, uguo niguo Jehova ekuga. Ngwiciria nĩ waririkana handũ hau tũgĩthoma, nĩ waririkana ũhoro ũcio. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa matigirio nĩ rũhiũ rwa njora nĩ metĩkĩrĩkire me kũu werũ-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli eriragĩria mũno kũhurũka. Andũ arĩa matigirio nĩ hiũ cia njora, nĩ rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩrĩa nĩ metĩkĩrĩkire, Bwana asifiwe sana, nĩguo kiugo kĩroiga, marĩ o kũu werũ-inĩ. Na gwĩtĩkĩrĩka wĩ werũ-inĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno. No Ngai akĩkũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩ werũ-inĩ ndwagaga maĩ ma kũnyua. Ngai angĩkũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩ werũ-inĩ ndwagaga kũrĩha nyũmba, ndwagaga mbeca cia kũrĩa. Na wĩ werũ-inĩ ndũrĩ wĩra wĩ werũ-inĩ wĩ jangwani. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka werũ-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Na Ngai arokũhe ũhotani ũrĩ werũ-inĩ. O hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli eriragĩria mũno kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa kuhuruka ni kwa mithemba mingi.
no ukorwo kenda kuhuruka uthikiririe Ngai, no ukorwo kenda kuhuruka minoga miritu, no ukorwo kiririria kuhuruka tondu turite mahenya-ini. Nikio tuma wone mundu turite ihenya-ini wira-ini kwi hindi ikinyaga agathie retire. Ona tiga ni tariu guko gwe na kaundu ga kuhingica andu Kenya macenjie gatiba ringi tondu wanene kwiyenda. Nigo kwambiriria kambeni iyo ihinda ritari kuraihu, na nitukuhenio ni magavana, ni maseneta, ni andu aria mari kuna andu no mekuheneka. Ngwira undu uria wiho. Bwana asifiwe sana. Mundu ni arutaga wira akeririria kuhuruka, no andu aingi marutaga wira makeririria o guthii na mbere na wira ucio nigetha mayange matikoimio nene-ini, matikae gukinyirwo ni indo iria maiyite kana iria manaiya. Uguo nikio gituma wone ringi na ringi mawatho magicenjia. Ni uhoro wa gutongorio ni hinya wa wathani, na andu gukorwo mari akoroku ni utongoria. Ati uhoro ucio ndaruta naku andika handu. Mandiko maroiga atiriri, nake Jehova anyumiriire kuu kuraya akinjira uu, ti theru ngwendete wendo uria uturaga tene na tene. Tondu ucio no ngiririirie gugwika maundu ma utugi. Ni ukuririkana tugithoma kiugo kiu. Ngai witu ni mwihokeku, ati nake Jehova anyumiriire kuu kuraya akinjira uu, ti theru ngwendete wendo uria uturaga tene na tene. Githiri wa nding'uri ngwendete wendo uria uturaga tene na tene. Ni Jehova uraria kugerera kanua-ini ka mundu gwitwo Jeremaya. Kuri mamwitaga Jeremaya, kuri mamwitaga Jeremia, gikuyu kia bwitu mwita Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ati wendo uria uturaga tene na tene niguo Ngai witu akwendete naguo. We Njoki Rahabu, we Benedita Ndegwa, wendo uria Ngai akwendete naguo ni Mwandiritu, ni wendo wa gutura tene na tene. Milka Gitau, wendo uria Ngai akwendete naguo ono ngitara ni wendo uria uturaga tene na tene. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. We George Kieri, wendo uria Ngai witu akwendete naguo ni wendo uria uturaga haho nyite muno tene na tene. Uguo ni kuri wendo utaturaga. Tariu wendo wa thuri na atumia ni uthiraga na makafairo divorce. No wendo wa Ngai witu uturaga tene na tene. No wendire kuma wega-ini wa Ngai backslide. No we wendo uria twendete naguo kuma riria atumire Muriu muhuro wa riua ni wendo uturaga tene na tene. Ngai witu arotuteithia. Tondu ucio no ngiririirie gugwika maundu ma utugi. Ngai uyu no eguthii na mbere na kungitira. Ucio ni undu wa utugi. Ngai uyu no eguthii na mbere na gukumenyerera. Ucio ni undu wa utugi. Ngai uyu no eguthii na mbere na gukuhe gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba. Ucio ni undu wa utugi. Utugi wa Ngai egukuhe nginya ha guikara. Utugi wa Ngai egukuhe nginya kamugunda ungirima tunyeni. Ucio ni utugi. Na ni kuri utugi utugitwo naguo ni Ngai na ndurawona. Ni kuri utugi utugitwo naguo ni iguru no ndurawona. Tareke nguririkanie utugi umwe, ugima wa mwiri. Ni wona utugi ucio tugitwo naguo wa ugima wa mwiri, gocithia Ngai naguo umuthi. Ni wona utugi ucio tugitwo naguo ni Ngai muthenya wa umuthi, teithia Ngai naguo. Ni wona utugi ucio tugitwo naguo ni Ngai muthenya wa umuthi, ambararia Ngai naguo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũtugi ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo, rekei tũmũteithie naguo. Nĩ ũtugi. Tiga kuona hinya waku, ona ũtugi wa Ngai. Tarora ngari ĩyo ĩ hau haku nja, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Tarora ngari ĩyo ũratwarithia, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Tarora nyũmba ĩyo ũrakire, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Tarora ciana ciaku no irathoma na no ũretwo cũcũ no gakena, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ muoyo na gwĩtwo cũcũ nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ muoyo na gwĩtwo guka nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ igana matetirwo na nĩ ũmoĩ. Nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũyũ na gũkorwo wĩna ciana ng'ima, ciana igathoma na ikarĩkia, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ kwambararia Ngai mũno nĩ tondũ waguo. Ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ. Tondũ ũcio no ngirĩrĩrie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Jeremia nĩ kũũmĩrĩrio magĩrĩrio. Akĩrwo Jeremia no gũthiĩ na mbere. Ona kũrara maĩ-inĩ mahehu, ndoro-inĩ, ona kũrara ndungu-inĩ wohereirio, ũkaga kũnyitwo nĩ pneumonia, ũkaga nginya kũrwara homa na nĩ heho-inĩ, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ũĩ nĩ Ngai ũtũgitagĩra mĩrimũ-inĩ. Nĩ mũĩ nĩ Ngai ũtũtũragia muoyo, ona tũtarĩ arwaru kana tũrĩ arwaru, tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ wĩ pĩroro-inĩ kana ũtarĩ pĩroro-inĩ, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Tondũ no ũtarĩ pĩroro-inĩ rĩ, ndũrĩ ũraruta wĩra wa kũrarĩra, ũcio akĩrĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ mũĩ ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ na tũtiraũ consider. Ariũ na ithe witũ, nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ ũtugi wa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, Jeremia 31 nĩ kũ-highlight tũrathiĩ tũ-highlightĩte nĩgetha tũkinye harĩa twakinyĩtie harĩa 17. Na nĩ ngacoka gũgwaka nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Ningĩ ũcoke kũgemio, ũhũrĩrwo ihembe na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mambĩrĩirie maũndũ ma gĩkeno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ Ngai ũgũtwaka. Kũrĩa twakũrĩtwo nĩ Saitani nĩ Ngai ũgũtwaka. Ngai ũririkane ona kĩgongona gĩaku kũrĩa gĩakũrĩtwo nĩ Saitani nĩwe ũgũgĩaka. Andũ arĩa mathũkĩtio meciria nĩ Saitani nĩwe ũkũmaka. Ngai nĩwe ũkũnjaka kũrĩa njakũrĩtwo mĩako nĩ ndaimono. Andũ aya kũrĩa makũrĩtwo mĩako nĩ Saitani, Ngai witũ nĩwe ũkũmaka. Ngai nĩ egũcoka atwake. Nĩ twakũrĩtwo biũ. Reke ngwĩre andũ nĩ mathũkĩtie rĩtwa rĩaku. Reke ngwĩre andũ nĩ magũcambĩtie. Reke ngwĩre ũikĩrĩtwo nginya ngathĩti-inĩ, ũgakũrwo. Ngai nĩwe ũgũcoka atwake. Nĩ njetereire gwakwo nĩwe Ngai. Nĩ njetereire gwakwo nĩwe meciria-inĩ makwa. Kwĩ hĩndĩ maratharũka. Ngoro yakwa kwĩ hĩndĩ ĩratũkũyana. Ngai njaka. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Kwĩ hĩndĩ ĩrakinya ũkeyũria kĩũria, no ũkaigua ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Ũkaigua nĩ wakũrwo, ngoro nĩ yathigithana. Mwaka ũcio wakũrĩtwo Ngai nĩ egũgwaka. Nĩ njũĩ nĩ wakũrĩtwo mwena-inĩ wa ciana, Ngai nĩ egũgwaka. Nĩ wakũrĩtwo mwena-inĩ wa kĩbiacara, Ngai nĩ egũgwaka. Tiga kũmaka. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ wakũrĩtwo, no Ngai nĩ egũgwaka. Amen. Na Ngai agĩcoka gũgwaka,
ugucomoka ta wacomoka rwimbo-ini no gucoka wi mugemi. Ngai uria wakũrire mundu ugwitwo Ayubu nowe wamwakire agicomoka ruo-ini ruu agicomoka mwaki-ini ucio mugemu. Bwana asifiwe sana. Ngai uria wanakũra atumia aria mathatĩte magacamba matura mothe niwe wamakire magicomoka kuo mari athatuku na magite ciana. Kinyururi kirio nyururitio nakio ni Ngai ugutuma wakeke no gucomoka thiini wa kinyururi-ini kiu ugemetio ta umite rwimbo-ini tondu Ngai ni Ngai. Ngai witu niwe ugutuma wakeke ni kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Ngai witu niwe ugutuma wakeke ati na ningacoka gugwaka nawe uikare urumite we muiritu uyu mwari wa Isiraeli ningi ucoke kugemio uhurirwo ihembe na ucomoke ugai amen. Ugucomoka rwimbo-ini rwa andu aria mabaririire maundu ma gikeno. Ugucomoka rwimbo-ini no thii na mbere na mikire yaku ya maundu tondu Ngai ni Ngai. Tondu Ngai ni ari hinya. Tondu Ngai ni ari uhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha. Ngai ni ekureka wakeke tondu niwe uragwaka. Kuri utharitio ukamomoka ugathira biu ati andu acio mamanjambitie mahurite kuu wakuritwo ni ugwakika ringi no gucomoka ringi wi mutheru no hana ta uma rwimbo-ini rwa andu aria mabaririire maundu wega tiga kumaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arokuhotanira. Menya uyu Ngai niwe ugugwaka ariu na arithe witu. Menya uyu Ngai niwe ugukuhotanira. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai muri ahotanira ni Ngai, muri aririkane ni Ngai. Ngai witu aromutoraniria maundu-ini mothe. Ngai witu aromwaka mwako murumu na kuria mwakuritwo Ngai amwake, kuria mumomoretwo Ngai amwake, niguo kiugo giatwira muthenya wa umuthi. Kuria uthinikanitio Ngai akuhande wega, kuria haraganitio Ngai agucokaniririe. We muiritu uyu mwari wa Isiraeli, we muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake muiritu na mwana munyinyi, kuri utharitio Ngai witu ni egugwaka no gicomoka mwako-ini wa Ngai ugucomoka ta umite rwimbo-ini. Uyu niwe Ngai uria tuguturira. Uyu niwe Ngai uria tugutura tutungatite. Ngai ugutwaka wega. Ngai ugutwaka mwako mwega na murumu. Tugicomoka ona gutire andu magacoka kuririkana twari atharie tondu Ngai niwe ugutwaka na mwako mwega wa kiroho. Thengio Ngai tondu ni watwira ni ugutwaka. Bwana asifiwe sana. Ni thengio muriithi mwega tondu ni watwira ni ugutwaka. Amen. We ni wihariirie gwakwo ni Ngai kuria wakuritwo, kuria hihinyitwo ri, kuria utharitio ri, ni wihariirie gucokio ni uyu uri hinya no uyu uri hoti Ngai wa iguru. Ni uwi
ona ngoro yaku nĩ tharagio nĩ caitani ĩkahandwo mwĩtĩo. Maũndũ macio marario niĩ ti makwa. Ũcio nĩ mwĩtĩo. Ngai nĩ agũtharie mwako-inĩ wa mwĩtĩo gwake mwako wake mwega mũrũmu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũhotanĩra ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, tondũ we wĩ ndungata wakwo mwako mwega nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ makuona moigaga atĩ akwanyu mũciĩ aitũra kũrĩ mwako ũrĩa makũmomoreire, kũrĩ andũ mathekagĩrĩrwo nĩ tondũ mĩako ya mĩtũrĩre yao nĩ yatharirio. Ngai nĩ agwakĩte rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mĩĩrĩ yao nĩ yagacirio nĩ mĩrimũ. We nĩ ũgwakwo mwako mwega wa mwĩrĩ mũthaka na wĩna hinya wa gũtungata Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũyũ Ngai ndarĩ hĩndĩ egũcenjia ona kana agarũrũke. Ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Ona ningĩ nĩ ũgacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria igũrũ. Ahandi mamĩhande na macoke kwĩhũnĩrĩria maciaro mayo. Nĩ ũndũ nĩ hakagĩa mũthenya, naguo nĩguo arangĩri arĩa marangaga ithũngũri cia Efiraimu makanĩra makiugaga atĩrĩ, ũkĩrai twambate tũkinye Sayuni, he Jehova Ngai witũ. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, ona mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai honokia andũ aku arĩa matigarĩte Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai honokia rũrĩrĩ rũrĩa rũtigarĩte rwa Isiraeli. Ona bũrũri waku wa Isiraeli ũhonokie, tondũ nĩ rũrigicĩirio nĩ thũ. Isiraeli rĩu harĩa rĩ handũ haceke mũno, ĩrigicĩirio nĩ thũ, gũtirĩ andũ marenda kũmaigua. No ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Bwana asifiwe sana. No thĩ ĩno nĩ kũmenya Isiraeli ndĩrĩ yatorio nĩ mbara. Ona thamaki mũmarigicĩrie kana mwage kũmarigicĩria, Isiraeli nĩ rĩa mũthamaki wa thamaki. Na Ngai aroririkana ciana cia Isiraeli, ciana nyinyi, athuri akũrũ. Ngai aroririkana maũndũ marĩa marĩ kuo. Ithuĩ nĩ gũkũngũĩra tũgũkũngũĩra Mũisiraeli akĩhotanĩrwo. Ona angĩrigicĩrio nĩ thĩ ĩno yothe, Ngai no ekũhotanĩra Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Twakinyia hau laini ya 7, rũciũ tũgathoma laini ya 8 na ũkaririkana. Nĩtwaiguanĩra. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũhotanĩre. Na mũndũ wĩna sadaka yake nĩ arute na ndakaigue na thĩna. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Wĩhokeku waku Ngai reke wonekane. Mwaka ũrĩa twakũrĩtwo nĩ ũgũtwaka mwaka ũngĩ mwerũ. Ti itherũ nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai. Nĩ ũrũĩrĩire kĩgongona gĩaku Mwathani. Mwaka ũyũ twanageria gwakũrwo, nowe nĩ ũtwakĩte wega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mĩako ĩrĩa yakũrĩtwo igũrũ rĩao, mĩake rĩngĩ na macomoke tarĩ rwĩmbo-inĩ megũcomoka. Rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ andũ arĩa mabarĩrĩire wega. Thengiũ Ngai.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, igũrũ rĩa indo ciao iria mekũruta. Ũmũthĩ arĩguo mũthenya ũrĩa twacoka kĩgongona-inĩ. Magongona mothe mangĩrutwo ma ngatho nĩ andũ aya nĩ gũtwĩhokera kĩgongona hĩndĩ ĩngĩ. Jehova mamũkĩre. Arĩ ũkũhe ũtaũku, arĩ ũkũhe ũmenyo. Jehova nĩ thengio. Nĩ magongona ma ngatho ma gũtũcokia wĩra-inĩ waku mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mamũkĩre o ũrĩa matariĩ na o ũrĩa maigana. Amũkĩra magongona ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ nĩ watwĩhokera ihinda rĩngĩ. Nĩ matukũ mathiangu tũterĩgĩte mahoya ma rũcinĩ. Ũguo nĩ twagĩrĩire kũruta magongona ma ngatho na tũkwĩre nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Amũkĩra mũrĩithi mwega. Arĩa marĩ na arĩa matarĩ nĩ aku. No niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra wamũkĩre magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tindania na ithuĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ wĩ mwega, no twarane hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mataweri-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara nĩmatiganĩria
kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
nĩ mwĩhokeku na nĩ ũkahe taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Theophilas TV.